Kwa ihinda rĩa thiku ithatũ thiru, ici nĩcio mbica iria ikoretwo tauni-inĩ ya Garissa. Maji mjini Garissa. Aikari marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha maai. Nakaa Garissa na ndio naona natembelea Mororo kutafuta maji kwa sababu ya uhaba wa maji Garissa. Kuringana na afitha uria urugamirire maai, thina uyu ucungiriirio ni guthuka kwa mitambo ya kuria maai mategeirwo. We had a breakdown on the rising main on 2 points. My team, the engineers, technicians and plumbers have been working for the last 2 nights. Akiuga ni undu utarerĩgĩrĩirwo nĩ ereire aikari ati motungata ma maai nĩ megukorwo magicokereria na ihenya o ta uria kwahoteka. Today we are doing the mopping up operation of completing the repairs, and in the next 3 hours, as I assured you, we will be having water flowing back to the main system. Ihinda-inĩ rĩrĩ gukoretwo na waagi wa maai, kahũa ka aria mahũraga biacara ya wendia wa maai gakoretwo keruĩte, guku makĩendia maai na thogora wa igũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.